Mwĩkũĩrwo ũrĩa woragire atumia atatũ Eastleigh kũnyitwo. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Hashim Dagane aranyitĩirwo kamũkũnji na gũkinyio borithi. Kũringana na riboti ya CCTV ĩronania Hashim Dagane oire atumia acio atatũ Eastleigh na thutha ũcio makĩonekana makuĩte na mĩĩrĩ yao gũteo kũndũ gũtiganĩte ta Machakos, Parklands na Bahati, Nairobi County. Nake mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto gũkorwo arĩ wa mbere harĩ atongoria arĩa marĩhagwo mbeca nyingĩ mũno thĩ ng'ima kũringana na ũtonga wa bũrũri wao. Kũringana na riboti ya kamĩtĩ ya mĩcara na ngarama cia aruti a wĩra a thirikari ya mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023 ĩronania yongereire mũcara wake kumia mirioni 1.4 nginya mirioni 1.6. Nayo GDP ya mwaka wa 2023 yarĩ 811,615, naguo mũcara wa President Ruto o mwaka nĩ mirioni 19.8, kuonania ararĩhwo maita 20 makĩria ma GDP ya bũrũri. Nao arĩa maranyita ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mbaru kũmũria athondeke kĩama gĩake. Njeri Maina ũrĩa nĩ woman representative kuga atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩkũhota kwĩgitĩra okorwo nĩ gĩgũthondeka kĩama gĩakĩo. Nake MCA wa Baragoi David Mathenge augĩte atĩ korwo Rigathi Gachagua arĩ na kĩama gĩake akĩnyitanĩra na mũtongoria wa bũrũri William Ruto ndangĩrahagũrirwo. Andũ 14 gũkua nao andũ 34 gũtihio bũrũri-inĩ wa Uganda thutha wa rũheni kũgũtha kanitha. Naguo mwĩrĩ wa mũirĩtu wa mĩaka 33 ũrĩa ũrarĩ mũtangathi wa Radio 44 Lilian Acheng kuonekana nyũmba-inĩ ya mwanake mararĩ ndũgũ nake Kahawa West ũtihĩtio ũthiũ na wĩna kĩronda gĩa gũthecwo gũtũ-inĩ kwa mwena wa ũrĩo. Ngĩribotera tabarĩra ya Mũrurumo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngũgĩ.